welcome back. Tukadina pere. Yeah. Na rwimbo rũrũ tũrathira by the way kinya thaa inyanya na cia kinya inyanya no nginya mũrĩcukithio bathi ni Washington. Mũcoke mũheo mwejoyo nĩ mzima nake MCB men nake kĩigire gũkũ agũtirihatiriherere the night nĩ Makagary. Before then ithuĩ nĩ twakwagararia rĩu twauma rũcinĩ twoka thaa inyanya mathama nĩ twakinya noon tũkũrute noon tũgũtware afternoon nĩgũkorwo wĩ overdrive kuma morning to noon then afternoon afternoon nĩ twahĩtũka noon tũtihetũkĩte noon not noon ĩno yorĩa ya ruti ĩno ya rĩrĩ ya Gatungi Msafi ĩno ya gũthiĩ rĩrĩ gũkorwo gwĩkumba ithuĩ nĩ gũcia nĩ Nyandarua Samuel gũkorwo na enemy ici cia Naivasha kane okwore bathiaga aya hiki gũthakara mana riũa imeroragĩra Simon ngamerirĩria ngoria korwo no matuĩka indo cia thakame kabanya ndĩkĩte mathai ya kũrĩithia ningĩ ona mathakara marenda ũgĩ wagogwa rũme twĩkore twĩ handũ hairũ tondũ endo thikũ ici nĩ wakacimanĩ no tarĩ mbũri ndaragia ciaka cikĩario ona mekĩre tũkuo twa cume miniskati na tũmĩbuto very tight cia gũtũma tũmerie mata makĩhĩtũka ndĩroragĩra niĩ ngarĩ ona maitho eni haiya ekanda yarũgamĩte kũrĩa Mang'u ĩtagwo Tusa nĩ Nyaga endaga gĩtĩ kĩa MCA agĩgĩcunithio tĩri nĩ andũ aku rĩu arauga atĩrĩrĩ arauga salimia watu wangu wa Mang'u na uambie failure is an orphan. Yes. Success has many fathers. Keep the faith. Ipo siku. We wadaise ugathirire kwa hitanari niguthonga riu nĩndĩramenyire ahikia ya matirĩ tha nĩo mathĩnĩtie arũme aingĩ gũkũ thĩ no tondũ tũtia kũnanoka mũkawa mwerũ na no mũkĩũĩ kũruta tikuo gũcokia matua kũrĩa mũndũ no ta mũkawa mwerũ na no mũkĩũĩ kũruta tikuo gũcokia ona mekĩre tũkuo twa cume miniskati na tũmĩbuto very tight cia gũtũma tũmerie mata makĩhĩtũka nĩndĩroragĩra niĩ ngarĩ ona maitho yani gũtirĩ nginya kũhutia kabisa ũrĩa mugaga atĩ anga thogora atĩ thogora nĩ maitho hamwe na atĩ amwe reke kũhutia gũikare reke ndĩrorere hetũke ngona ici ndikũgũra rĩu ũcio nĩwe koĩ ngari korĩ mwenyere wa waya Yusuf Juakari theka asante sana na mũndũ ũgwĩtwo Alex wa Jamii Bishore Rice geithia jethi yothe ya nduthirie kuagira Jawa Jamii Executive Gardens na ũmũthĩ nĩtũgũka na jeshi yakwa na kumĩena ya Mwea kũu nĩtũkũgerera tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Embu ũguo nĩtũkũgerera harĩa Jamii Executive Gardens tũmbe tũhũmbũte ngũkũ ya gĩbĩra na mũkĩngeithĩrie kada ya Bishori Alex akĩrĩ wa Jamii ũrenda atĩ rĩu mũgeithia atĩ ngĩciũ special nĩgetha tũnengere kamũcere tũgĩũka tũthiĩ kũruta wĩra wa transport na gĩmũtũme mũndehere kamũcere ingĩtĩkĩra nĩkũmena gũtegũteyo andũ aya nĩ aitũ tondũ na ithuĩ arũme twendaga tũrĩ twega na no wega tondũ nĩ niĩ twaimboirwo andũ aya no niĩ nĩngũkiritithia thũti ikagĩo na no wega tondũ no ithuĩ tuombĩirwo andũ aya no niĩ nĩngũkiritithia thũti ikagĩo ona mũigai wa Njoroge-inĩ rĩa kiuga
muthuri umwe akinjira mwanake kiritithia thuti kagio murogio kirio ntuko akiroga nyama haria yanoreire muthuri ungi akinjira we Simon kiritithia thuti kagio murogio kirio ntuko akiroga nyama haria yanoreire oi Kamau Virginia Afande John Mage kuma Murera mundu witwo Charles Majie kuria Fathi Kimende muthoni wa digital rugatiriri uragetia mucere kuma Mwea na we thiko ici ni arajoinire Pishori Babes atereka aratuka Pishori Babes ni ndu arekirira andu mucere kana uraminiete ndu ndaigurete akagwikirira andu mucere riu ati ungikirwo mucere no gukomokomaga ati ucio riu agira kana ku Mwea agoka kwendia Nairobi anyenderie o haha hakuhi ni haha hakuhi bata ni ukorwo ni wa jamii kabisa kamfoka digital na urendia mucere uguo kaga gutubanga ice gukwena mbia ni atuikite mutana muno uraragia kidogo kuigua kwira atiriri ko tangihio smoke hau nä må tana biå rä u thikå ici mauma ni hata mugere harä kanda ya smoke na matumbä ona nä oka gå kwarä ngamutakä mbeca ici cia må rä mi å taiyå ragia ikåmbä nä cio igatå mahenererio na thikati na ndondä rarera na maitå akenda teithio ona mathakaro thakando ikagia ikũmbĩ mayao mbeca ici cia mũrĩmi ũtaiyũragia ikũmbĩ nĩcio iratũma henererio na thikati na no ndĩrarera na maitũ akenda teithio ona mathakarĩo thakando ikagia ikũmbĩ ona mekĩre tũkuo twa cume miniskati na tũmĩbuto theri taiti cia gũtũma tũmerie mata makĩhĩtũka ndĩroragĩra nĩ ngarĩo na maitho ndĩrĩroragĩra nĩ ngarĩo na maitho tandi wa citrus mũthuri na mũndũ ũgwĩtwo Mũmbika Bimo auga ngũgeithie mũno ndageithĩka Kabimo akorwo kũndũ gwĩtagwo Milano kũrũ nĩ Italia nĩ Italia agakiuga tũgeithie mamu wetagwo Grace Gaithuma ekũrĩa Luton Market London na akoiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ arainũka Kenya ica ikuhĩ na tondũ nĩ arona ta akagerera China rĩ kana no wende athiaga gwĩkĩra enquiry nĩ ndũ akũrĩrie kana no ũhote gũturĩrwo kĩrĩa ũngĩkorwo ũtarĩ nakĩo kĩa mwĩrĩ no nyende ngite ĩmwe njega ya goro kĩrĩa ũtarĩ nakĩo kĩa mwĩrĩ ati kia mwiri kindu ta mugathi egera ku mundu gwitwo Kabimo ona biro ndugatinde ukinengera mundu ungi ukanengera nie na wakirumba na kihejo ntugacangana kande no ri ugerere ku umiguriro na kone ma sadaki umurehere ma plastic mwana guikara atio athinikaga kama tutoi tunginyona tukihura ndara maharia tauni imagine wagĩteikio no gũkũ thĩ no gaciaga matu-inĩ ndingĩaga matu-inĩ ndingĩmũikia buku nĩ nyandĩke atĩ mũndũ wothe ũhana tawe ndakaingĩra ũngano-inĩ wa thĩ ũguo rĩu njagaike no gũkũ thĩ na ngaciaga ndathiĩ igũrũ ndĩrerutire na mũthuri ũrĩa warwaka mbeca ciake nyingĩ mũno arĩire na mori aharaikĩirio guoja na gĩtwo ngitĩ mũndũ ũrũme ũtarĩire ndarĩ gwake kwega no mamwĩte ũguo ma etirwo mũhi ngui etirwo mũhi ndĩrerutire na mũthuri ũrĩa warwaka mbeca ciake nyingĩ mũno arĩire na mori aharaikĩirio guoja na gĩtwa ngitĩ mũndũ ũrũme ũtarĩire ndarĩ gwake kwega
na ngiri magana matatũ tũkũingĩirie ũguo tũgakũnengera we na mũndũ ũngĩ mwe waku mũtũrĩre waku tũkamũhe ngiri 50. Choice nĩ yaku wenda mbeca ici tũma ciringi igana rĩmwe. Business pay bill number nĩ 755 729 755 729. Ukoya ngiri magana matatũ na mũndũ ũmwe ũrĩa ũkwendekithia tũkamũhe ngiri 50. Na nĩyo 75 57 29 75 57 29. Menga Steve nĩndakuona ũkauga ngeithie makankang matiragwetheka. Ndĩrerirwo nĩndĩ wa citirasi mũhiki mũthaka na njohi theitikaga ndoria wa Makagary nĩaranjĩra nĩguo gatonye wa mbũgu arekĩra mũkonde atĩ matigathira. Ndĩrerirwo nĩndĩ wa citirasi mahiki mũthaka na njohi theitikaga ndoria mwanĩki wa Makagary nĩaranjĩra nĩguo na gatonye wa mbũgu arekĩra mũkonde. Ona mekĩre tũkuo twa cume cume miniskati na tũmĩbuto very tight cia gũtũma tũmerie mata makĩhĩtũka ngĩndĩroragĩra nĩ ngarĩo na maitho. Baba Njao Heho Shopping Center nĩakũgeithia. Ndageithĩka mũno Baba Njao. Na he mũndũ wĩna woni ngũrani mũno tagwo Tiffany Wanjikũ. Tiffany aroria atĩrĩrĩ atĩ twĩna ma nĩ ũtarĩ kana nĩ mũndũ atanagio na rĩngĩ wĩingĩ kana ũnene wa kĩrĩa kĩroneka mũno. Aroria kana nĩ itarĩ kana nĩ itherũ tũkoragwo narĩo kana ũramenya atĩa atĩ tokorwo nĩ ũkĩrĩkia mani wa mwana ũcio nĩwe nyakathanga nĩwe mũtitiki atĩ wĩhĩbe komacio atĩ ndĩhĩbe komacio. Mũrĩa njĩtĩre Raji mũrĩa njĩtĩre Raji atũhe tũrĩ nakorwo Joan ndarĩ atũhe ribotire. Joan nĩakirire ndaragia na nĩguo marũme tũranaga ciande o mũhiki akĩhĩtũka no mwĩhũgũro tũhĩngagwo nginya iratũ cigatarũka twĩroreire ahiki ta ngari cia mahenya. Na nĩguo marũme tũhũranaga ciande o mũthoni angĩhĩtũka no mwĩhũgũro tũhĩngagwo nginya iratũ cigatarũka twĩroreire ahiki ta ngari cia mahenya. Ona mekĩre tũkuo twa cume cume miniskati na tũmĩbuto very tight cia gũtũma tũmerie mata makĩhĩtũka ndĩrĩroragĩra nĩ ngarĩa na maitho. Ae chua twĩ kamili na ndũkariganĩrwo gũthaka loto ũmũthĩ. Loto ũmũthĩ tondũ nĩ Saturday marakwĩra thaa 4 cia ũtukũ no nginya mĩtũrĩre cenjie kaimana. Imagine 10 million jackpot thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa jackpot ya 10 pm mega draw raginya ciringi milioni ĩmwe the second live draw na ningĩ no hote kwĩji imarisha na gakari gaku ga Probox. M-Pesa pay bill number nĩ 77700 na account gũkĩra kiugo Kameme watũma 99 bob ukakorwo nĩwaingĩra nĩgwĩkĩrwo draw-inĩ ya 10 pm mega draw. I tell you, hey, 10 million jackpot at 10 pm mega draw na no gũtũma ciringi 99 with 77700 na account kiugo Kameme. Mũndĩrithia Cecilia ndo wa ndoria nduma-inĩ ndikũrana gotuko na mũthenya wandahire na gĩcungi ta thamaki rũĩ-inĩ ndageria kwĩnyagunya ndingĩhota wanyitire mateka ngĩturura ta gĩtono kana ngĩgwĩtekĩra maĩ-inĩ wanyitire mateka ngĩturura ta gĩtono kana ngĩgwĩtekĩra maĩ-inĩ. Oi
ningiraga ndenyikingeyoria mwendwa wakwa karĩkĩ ũkoragwo nakĩo special tondũ ngoro ehoraga tututu maita maingĩ ngaigua tethamĩte harĩ ĩkoragwo ingĩkwaga Cecilia hanaga ta ngwĩrĩirwo ngona ta ndĩngwendwa ni peke yangu ingĩkwaga Cecilia hanaga ta ngwĩrĩirwo ngona ta ndĩnjangwa ni peke yangu ene wendo woi utakaa jangwani tangu jangwa ya mapendano. Tyson Stewart Safaris Kamuko Jikerema Business Center Ngotindina sana John Shauri Mutheji niwe client wako mothe, right? Wĩhithaga Cecilia ngaya gũkuona no ngĩgithio gwetaga rĩtwa rĩa ngaithia ũrĩrago kanjĩra you love me my love kumbe ni mapenzi ya short time wĩhĩtaga na maitho hakuhĩ ũcũne maitho atĩ ũrĩa ũtangĩndukanĩria wendo ũrĩrago kanjĩra you love me my love kumbe ni mapenzi ya short time Urerago kanjera you love me my love kumbe ni mapenzi ya short time. Oi short time. Haya hida ikuhe Ogweruo na kone gukombora nyumba ru hau hatiri na risi hatiri risi ona tugukombora mwori umwe haya Lady wa Madhai inakujaje? Salimiana ndani ya gari KBL 180J ya kuma mwega mugithie Nyeri. Ona kafamura tantoraga nyongwe nokwe wa mucoka neguo riaga mundu ona hatire handu handeketwo ati no muhaka tuturanie twi ndugu nawe kuma rĩu kĩrĩa ũrangarangagĩra nĩndetĩkĩra kũrĩaga mũkabu kuma rĩu kĩrĩa ũrangarangagĩra nĩndetĩkĩra kũrĩaga mũkabu yani mũkabu rĩu na gĩthũngũ ũgĩtwo atĩa mũkabu dry fry ũrajua gĩtheri plain na kone kanyama nĩ ka dry fry hatari gũthubanĩria hatari kĩrĩanĩria woi kanyama ti mũkabu nĩ kanyama nĩ gĩtoero yani rĩu nĩ kũrĩa ngima dry rĩu nĩ kĩndũ ta rĩu ngima kĩndũ kĩrĩanagĩrio kana gĩtheri gĩtarĩ gĩcuce yani gĩtheri plain gĩtarĩ mbembe mũkang'ũ mũkang'ũ gĩtarĩ mboco. Alright, that's 21. Reke tũrekanĩre mũndũ ahote kũmatha ti wega gũteanĩra mahinda ona nyongi nĩgimarago nayo ekongithia na mũkavinda tũire riumĩrĩro ona ũndũ nĩtware okayũ na kwao wendo wa kacimani nĩ hatari o mũndũ nĩeteithie okayũ na kwao wendo wa kacimani nĩ hatari yani na ngiri magana matatu nĩwe cietereire draw ya thai thita na nuthu yatigia ndagĩka 8 in exactly 8 minutes tũgũkorwo na andũ atano tũranengerwo mũndũ ciringi ngiri magana matatu na no ciringi igana rĩmwe tu ũroya ũgekĩra kũrĩ M-Pesa paybill number 755 729 yes 755729 no ririkane warĩkia kuoya ngiri ciaku magana matatu nĩ gũcoka ũtũhe mũndũ ũmwe ũrĩa tũkũhe ngiri 50 hatirĩ ũndũ ũngĩ. Reke tũrekanĩre mũndũ ahote kũmatha ti wega gũteanĩra mahinda ona nyongi nĩgimarago nayo ekongithia na mũkavinda tũire riumĩrĩro o mũndũ nĩeteithie okayũ na kwao wendo wa kacimani nĩ hatari o mũndũ nĩeteithie okayũ na kwao wendo wa kacimani nĩ hatari
Kamau wendo wakashi manene hata shiko wangure wendo wakashi manene hatari kihenjo wendo wakashi manene wakirumba wendo wakashi manene hatari wakirumba wendo watupesha tuingi ni hatari shiko wangure wendo wakashi mbesha ni hatari wegoni godi dage rutonake wagori ni wa short time Yeah. Ukiagweta hau harume nigetha tumere wendo wa short time. Kihenjo wendo wa short time ni hatari gathaya wendo wa short time ni ubuthe wegoni wendo wa short wewe gatonye wendo wa short time ni hatari Makagary wendo wa short time ni hatari Makagary wendo wa short time ni hatari we Saimo wendo wa short ni Saimo ni kideka riu umuthi wina maundu mahana atia we no hetia mani watu wendo tu wa short time na ni wa confirm ni hakimwero wa gathirwa. Asante sana Njugu na Catherine haria hothe uri mugo wage kabura ni ndakuona nawe mundu gwitwo MC Jimmy Kajimu arakwira wendo wa Cashman is mundu ucio raugate wendo wa short time ri riu ucio ni Shaka Junior ni ndo ndeka ithatu ni ndeka ithatu wendo ndeka ithatu no riu mundu gwitwo MC Jimmy Kajimu ri Kajimu onake no wa short time by the way Baba Joe wa shopping na mundu gwitwo Engineer Adams Kimani to Engineer Adams Mwangi Kimani ekuria kundu gwitagwo Doble ni Doble niko Doble ni Shumari mena boto cio rageri citu iria cie mwena ucio. Asanteni sana for choosing to enjoy wakana gukenio ni Rere Mboka gwa Kameme kayo kamwige. Asante na jeshi ciothe cia Kenya kama ungekoima Nairobi othie thika ndukana tonye tauni ya Ruiru ona ngari ingi gathira maguta kama unikaba orare ngari-ini airetu a Ruiru ngwire ciki ndogo mareire ngoni wa thaita ngiharagana airetu a Ruiru ngwire ciki ndogo wenda kumenya ithie urie kihenjo Yes, ahikio thea Ruiru haria hothe muri habari sena Ruiru Gitambaya Ruiru Gatala Wakairu nie nyinagira gatonye wa mbogua ona Ngai nira muthoni wa kirumba ni magorire nie ngeria na Ruiru makinjira Makagary ni tuinuke ni magorire nie ngeria na Ruiru makinjira Makagary ni tuinuke airetu a Ruiru ni othe gwitunyoi mareire ngoni wa thauta kiharagana mareire ngoni wa thauta kiharagana athiete gwitwo muji wa Njiku wapi nduru ya ngoni wa thoita wewe nawe kiengeinie ngamenyo ri mugi riria ukamenya guthekio ti kwendwo ina wamenya guthekio ti kwendwo tondu wanathekia ingi maguthuire airetu a Ruiru mboi rekia nao maremire batha tawe ukumahota maremire batha tawe ukumahota Pastor Ben aya maremire batha ndungimahota tigana nao uria ukaruma mbamba karo kana hihi arume mama karo ucio ni ngamuonia chemta makuni kana ndemuonia roheni kwiriua airetu a Ruiru ngwe karara Kimbu mareaga njethe mwaki ungigakio mareaga njethe mwaki ungigakio
niĩ nĩ nyitagwo nĩ kĩeha kĩnene ndaririkana mũirũrĩ wa maitũ kĩnieheririo gũtarĩ ũndũ ekĩte nĩ ekinahĩa gĩcagi kĩa Mwangi airũtu a Rũirũngũ nĩ kidogo nĩ mahonokoraga mũhonoki nĩ mahonokoraga mũhonoki maumaga ndogo na nĩ tũtaũni tũingĩ ndĩrona andũ makĩnjĩra ũroiga Rũirũ ũroiga Rũirũ ndũkĩte Kĩambu mũrĩmo kwa hĩndĩ ũcio nĩ Wanjikũ Gura wathika roiga atĩrĩrĩ ni sawa Peter Rũirũ lakini ukifika Thika kuna mahali kunaitwa Wite Jadi wa iria nake akauga Njorobwani nĩ makorwo na handũ hetagwo Kĩhingo ala hata huku Thika kuna majengo ũcio nĩ Mũnyĩrĩ wa waya rĩu ũkĩigua arũme makĩgweta ũguo nĩ kũrĩa mathire makĩonera nganga mbute kuo makĩinũka matarĩ njoya ndona baba airiga handũ na kawaya ka biti ithano rĩ rĩu ngũkũ ciahingĩrwo hau nĩgetha itikarũge rĩ anjĩraga cimunye cia kũmbũka mombũki njoya ici cia kũmbũka rĩu icio ĩngĩmunyua takĩrũgaga tũrorete gũthiĩ breaki ya thaa thita na nuthu na tũkĩra tũgĩthiĩ breaki ĩyo tũkũhũrĩre thimũ ũguo ĩtigĩte ndagĩka ĩmwe tũneane mbeca cia thaa ici twaneana immediate ciũkũ-inĩ ibungo ta 2-3 thutha wa ndagĩka 3 tũkithie tũhũre thimũ no ũcio tũrahũrĩra thimũ akorwo tiwe ũratũthikĩrĩria thaa ici nĩwe ũraikia ciringi 100 kũrĩ M-Pesa paybill number 755729 nĩyo 755729 akaunti ĩkĩra leta K tũkũne mbeca 300 na mũndũ ũmwe wakwa nyitũ mũhe arĩa manyitaga igĩrĩ nĩ 755729 ngũtũra ngumagia maitũ wa Njirũ ona ngakumia nyina wa Marikia maitũ wa Njirũ nĩ anjiarire goro na wa Marikia akĩnjiarĩra mũka mũndũ wĩna ragi wakĩagaikie rũĩ niĩ Makagary ngarĩo nĩ ũkũrũ niĩ Makagary ngarĩo nĩ ũkũrũ mũndũ wĩna ragi wakĩagaikie rũĩ mũndũ wĩna ragi wakĩagaikie rũĩ niĩ Makagary ngarĩo nĩ ũkũrũ niĩ Makagary ngarĩo nĩ ũkũrũ mũndũ wĩna ragi wakĩagaikie rũĩ rwa marewa agaikia rũĩ akorwo na rwake ona rũĩ no akorirwo na rwake nĩ rogi kata akorwo na rũĩ rwake mũndũ gwĩtwo George Kimani ũcio akoragwo kũrĩa Mũrang'a aranjĩra nakuo Mũrang'a ũngĩũka ũikare ũru gũgwĩkora Mapenzi Road kũu ndumagĩra Mapenzi Road ikorwo Mũrang'a mwena ũrĩkũ harĩa kĩanda wa thitĩnji kũrĩa kĩanda egũtwĩra wena ka Mapenzi Road kũu ndumagĩra small wa taxi aranjĩra atĩ nakuo Gĩkũyũ rĩ atĩ hega street gakoragwo harĩa hakanjũ na hau ga street gakoragwo na harĩa thutha Gakoinange te Gakoinange Gacabu Koinange na mũgo wake kabura nĩguo arageria kũndarĩria atĩ kuma mwaki kũu kuma mwaki hata huku Zimmerman kuna mahali kuna kuwaga na maneno ala Zimmerman ngũtũra ngumagia maitũ wa Njirũ ona ngakumia nyina wa Marikia maitũ wa Njirũ nĩ anjiarire goro na wa Marikia akĩnjiarĩra mũka niĩ Makagary ngarĩo nĩ ũkũrũ mũndũ wĩna ragi wakĩagaikie rũĩ mũndũ wĩna ragi wakĩagaikie rũĩ nani kabisa tena kamili sana asante sana basi tũraingĩra break-inĩ briefly tũthikĩrĩrie maũndũ merĩ ma wonjoria twaragia na hotani arĩa me mbia already nao ũguo na wagenda mbeca icio ingĩ tũraneana thaa 7 tehandĩte ithiĩte ndagĩka 3 ĩkinye thaa 7 koguo wenda mbeca hau tigĩrĩra nĩ watũma ciringi ciaku 100 kwĩ business paybill number 755